Good. Aya ni ari ari maoka gukamwo itigo. Ee. Aya riu me thini wa milking. Pala. Metereire wetere ya kuingira thini wa ukamu. Na hau ni ngwenda twabiririe na kiuria kia mbere kiria gitagwo record keeping cia ngobe. Tutaririe hihi woku tari record ya nyuri mwabagiriria record kuiga haku marire tungiuga ati ingeingira haha record itutumigite na njire eno kaneno. Record ici tukoragwo na mihiriga itatu. Mm. Ni hari record ya ukuria. Nikuo. Kiria ngobe werakuhe. Yes. Ni hari record ya kiria riaga. Nikuo. Na ni kuri record ya gukura kwa ngobe. Okay. Riu haha turi record ira tungiaria uhoro wayo ri ni kiria ngobe ratuhe. Ei. Na ngobe ici tungikama maita matatu twabiririe thaa 10 cia utuko. Nikuo. Riu ni thaa 6 nitugukama na nitugukama thaa 1 ya utuko. O ngobe o kiria iraruta ni andikagirwo o muthenya. Ei. Ngobe irarutaga lita 20 ingiuka ikuhe lita 10 ni we uragia kiuria ni ati akurathie na ukambiriria gwe ucokeria ni murukire naguo ni kurware ri ndwaru ni irio tana heyo cia kuigana kugo record ni guteithagiriria gucokia ciuria icio hari uhoro wa kunengera ngobe ici AI na no twende kumenya tuguciye AI na njireriku na gutigirira atiriri ni twahota kumenya ihindariria liega fiu lia gukorwo tukinengera ngobe icio AI ni riri tuthinai tukia kana twacihete kindu kia mbere ngobe citu ciothe tuheaga ndume tukihuthira muthembo cio wa AI na gitumineke gitumiki ya mbere ni tuongerere iria gitumiki ya keri tugie na ngobe ria turenda gitumiki ya gatatu ni kweheria mirimu ire rehagwo ni ndume na hari gitumiki ya kana AI ni raithi gukira kuiga ndume ungitara irio iria ndume riaga handu ikubatara gwakirwo na kumituria kuri ngobe ukoraga murimi arauga atiriri ngobe yakwa ndina nyita mbego hihi niki kingikorwo gigicungiriria ngobe kwa kunyita mbego kiu niki uri agikoragwo na arimi aingi na kaingi na kaingi arimi ni makoragwo na maoni mwanya mwanya no gitumikiria kinene kia ngobe gukorwo etagwatetie ri hakoragwo na maundu meri kindu kia mbere ni ngobe yonyene ngobe no ikorwo etari na ugima muiganu wa mwiri no ikorwo etarahuna na no ikorwo haria yendeire ndume ndiaheirwo riria kwagireire tugaga kuma haria ngombe yendera ndume ithaa riria riega ria kuhe rikoragwo riri ithaa ria 10 na kanana 18th hour na njire ngitugaga am pm lulu maundu mega uratariria hihi ma muthe turagweta ri ni ma hosting tu iri waikai kana hihi ni manginya ngombe ici ngiciairia iria tutagwetete mitheba ngurani ngurani ngombe ciairia mainly yes tukoragwo na freshian na ni kuri asha yes no ni kuri ngobe ingita jasi na gansi gansi na jasi kiria ikaga iria ndirire ingi no nario iria riayo ni ikoragwo riri imata niguo nayo woka asha iria riayo ni riingi no ti riingi ta ria host inflation wangu investments limited magigoka na riciria ria kuiga ngobe cia freshian ni tondu ni twabataraga ko produce iria ringi hari ngobe icio igana rimwe ria 61 ni turahota kwendia iria 2000 na 500 o muthenya tutaririe uhoro wigi maine inbreeding tukwigitira ta inbreeding ni kuga ati inbreeding ni kuga ukurie ndume hau ndume ukamihuthira hari mwari wa nyina na no ucokio mihuthire ningi hari o nyina kuguo kiria wendaga hari ngobe nduna kigia tondu ambiriria gucoka makinya na thutha no ukihuthira ndume kuma na nja na niguo twikaga na hau ni record ici tutaithagiriria ati ngobe no lita riri ndahete ndume no ndume yo ri family yayo ri ni ngania na ngania ndikanaiye gucoka ha hau na mwana wayo ndukanaiye gucoka na thutha kuguo kweheria inbreeding AI ni taithagia na njira nene muno niguo tondu kirio gwika no kugura ndume kuma kundu kungi na ikuhe ndume rio renda na ndume njega na tulio hau challenge iria nene muno iragia riu arimi na muno muno inyu iria mwana corona uriria murarithia ngombe ci cia hosting hii tatu ni challenge teri kubona mathenge the nomwe wa kuriria ngombe cia hosting kindu kia mbere no nginya wiharirie wega na irio na ugakorwo na program ya makiria mwamwa komwe na plan yaku ya irio kindu kingi ngobe cia host inflation ndi ci hotagwo muno ungiaga gucirora uria kwagirire mwena ine wa irio na mwena ine wa mai thina ucio ungiukoragwo ri thina wa nguha na ngobe ya host inflation
na yo no ifataraga kugitirwo kuma mirimu iria ngobe sinjitagwo niyo wabere ni murimu wetagwo foot and mouth nego na niguo kurigereria ngobe yo ne yagirire gucanjwo omwaka omwaka ni hari murimu ngwetagwo lumpy skin disease kana murimu wa ngothi hari mirimu ingi irehagwo ni nguha niguo wegirererie mirimu irehagwo ni nguha murimu umwe wetagwo wa ngai kana east coast fever kana anaplasmosis ngobe uthambie othutha wa thiku mugwanja na kuma kuga uthambie thutha wa thiku mugwanja ri ti kuga ati ni watho wa bibilia kana wandiketwo ihigaine mbura ingineneha niguo nguha cingihaga no ucenjie handu ha thiku mugwanja ugathambia na thiku ithatu kana thiku inya kwina mitame iria muigite kandu mugauga ici ni heifas na ici ni cia kwenderia mundu ungienda kwambiriria uriithia wa ngobe twina heifas kana mori na no tuge riu hari mundu ureciria kuriithia kiu nikio gikoragwo kiri kihumo giake kana kiambiriria mori cio ni twendagia na twendagia mori njega ina record na iri na certificate na kadi kuga ni ngobe yo ni nyandikithie hari ibuku ritagwo Kenya Stud Book wabici yawe ikoragwo na ikuru mori cio twendagia ngiri magana meri ma mirongo inana na ithano 285,000 nayo ni ngobe tuhete ndume na tukamirora tuga confirm ina nikuwete itigaretie kuma meri itatu guciara nikuga ina ihuria meri itandatu niguo kuma ikenina meri wetatu wa migura iguthiambiririe gukuhe iria na ikuhenjau nyundu wa andu ara mangenda guka guthoma mundu ngenda guka kugura ngombe ona kana mundu ngenda guka kuongerera ugi wake wa uriithia wa ngombe nimugo muhingurite mirango yanyu ni undu wa maundu ta mau mwiroreri uri hau urenda kugura ngombe citu kana nginya ugienda guka guthoma ni open thimu yo no utuhurire ni 0727972963 tutireketie tafarira ndia ndombe tuikirie kidogo tugicokeria ndia tuthie field kuria kiharo-ini igutire na ngombe ciku ni kuona kuo tuthie tukone atiriri icio nacio ciarekererio ri ciraria kuu njari ihi ciraria njaniki nigetha tumenye nacio kana onacio no cigoka cingire guku kiugo onacio cituke cia gukamwo ndukaute mutambo ucio ni turacokeria thutha wa kahinda gatari kuraihu.